to members of parliament. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi GACHAGUA ni aruguririe kigomano gia thiku 2 kiria kirehete hamwe arimi ya macani arugamirire ithei cia macani na endia ruhonge-ini rwa urimi na wendia wa macani hamwe na anyitite miange matiganite na atongoria icigo iria ikoragio macani. Please be seated. Akihingura kigomano giki Rigathi NIERANIIRE guthingata na gutigirira mendekithia mothe marimi maria mekuiguithanirio ni makinyanirio no wa mbere gukorwo ari kurutithio wira kwa watho wa macani wa mwaka wa 2020 uria ukoretwo wigitwo muhohio ni thirikari ya hau kabere, lakini baada ya hiyo sheria haijatekelezwa, imelaliwa, si ndio? Because the government that was there was not keen. Sheria iko nzuri, inaweza okoa mkulima, lakini the implementation, some people are still doing things the way they were doing before the enactment of the Tea Act. GACHAGUA riohetwo wigiriki wa kuriukia urimi wa macani kahua na iria ni mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto NIERANIIRE wirutiri wa thirikari ya Kenya Kwanza gutigirira arimi ni magunika na thirikari ni gutabania mogaruruku ma kiwatho maria mekubatarania kugitira arimi anini. I want to give you an undertaking from KERICHO on behalf of my boss President William Ruto that the reforms we are going to agree on, our two houses of parliament where we have the majority, the Senate and the National Assembly, will make the various amendments into law. Thereafter, the President and I and the ministers responsible will ensure 100% compliance. GACHAGUA ni acakaite kuona Kenya ni umwe wa mabũrũri maria makũragia macani ma gĩkĩro kĩa igũrũ mũno thĩinĩ wa thĩ, no mũrĩmi wa Kenya akinyagĩrwo nĩ marĩhi ma igoto. Rĩu akĩũria anyiti itemi kĩgomano-inĩ kĩu matemanie mendekithia maria mothe mangĩkorwo namo mangĩteithĩrĩria kũgacĩrithia ũrĩmi na wendia wa macani, kuona gĩkĩ nĩkĩo gĩgũkorwo kĩrĩ kĩgomano kĩa mũthia gĩa kwarĩrĩria ũrĩmi na wendia wa macani, amu mũrĩmi nĩ etereire kuona umithio wa ũrĩmi wake, ũndũ ũkindĩrĩrwo nĩ Minister wa ũrĩmi Mithika Linturi. In spite of Kenya producing distinct flavors of tea, the market does not take care of the best interests of the farmer. The farmer has no power to determine the price, yet this is a much sought commodity across the globe, even when sold in raw form. In other words, the farmer who puts most efforts earns the least. In simple terms, the pyramid is inverted against the farmer. Kugacirithia ruhonge rwa urimi ni umwe wa maundu maria President Ruto ereire muingi hindi ya kambeni cia githurano kinene, undu uria ehokeire munini wake kiambiriria-ini kia mwaka uyu.